Ukiniona medeko wegekone jaba shame deko jaba shame kwekwe wewe kenere orori wote okirete Kiengei Live High five. High five. Numukie. Wapi makofi mazuri. Mwiroreri wa Kiengei Live. Tugakonyita thini wa tabarĩre kũreagĩra mathekania ũkeng'aũrĩra ũrĩa mũciĩ no kani na ma stress. Reka itũũre andũ arĩa me mũciĩ rũhĩrũ ega. Thank you very much. Rĩu no mũikare thĩ. Kariai. By the way, muni smart. Eno shoki we smart. Akorino karibuni. No more than my Corinthians. Welcome. Karibuni sana. Although ndakimenya 90% arĩa me huku nĩ Agĩkũyũ. Akorwo nĩ mũgĩkũyũ nĩ gũkwo nawe. Akorwo mũndũ ti mũgĩkũyũ nĩ gũkwo nake. Ero sasa na mahali tunafupisaga usiku. Akisagi ogethambira ni wamenya handu murathie. Ucokeru uthambio mundu rago igira babu withambange. Ugethamba kama mamika turathi ku we ndwithambe. Avuka umaru wi mutheru. Hindu we hakite nginya maguta. Nginya hunyu nduri riu we wethamba ni murathi handu. Wecomokithia uguo. Mami ni ndathera. Kero twana twa Jesu ri tuikara turi tuthe. Twana twa Jesu ri. Tadabika tuthe. Waigua no awestwo. Waigua no afu no wethamba gutiare routine. Waigua nginya tongithie mugunda wigaragarie. We akage konege thocoke nomo. Nunga ine magati umuthi muigira bafu na mugethamba ma. Although ni njui kuri mahinyirikaga. Taruni okay, I thank God. Nitondu wa kuhe hoti wa guthia bafu na gaikara ndagika 40. No that 18 ni cia gwiciria kana ngwiyoga. Kiengei Live. Ritwa ni Nerzi na ngoragwo hana umurona hana kwiragwo uraihu no kuhi nikiheo kuma kwi Mwathani utunguha nikio giaku murira-ini kuhinja ni uguta hindira mundu akua mathiko-ini make ni hinya muno uigue rugano kana gukiario ngumo njuru ya mundu ucio either ari mundu muru kana ari mundu mwega no ro uguka ni aragithukiria horo kwende twai na kahinda karitu muno after gutigwo ni gikuzo giakwa ni kirahurukire no njira kirahurukie nayo ti ya kuganwo guo to ni gucinwo giacinirwo gikiia riu hwaini ri tugicambua handu kiria kamete-ini ni gucambua rugano rwako ruhana nigetha wana committee maruhitukie uria wagicambua ikirugama murega na committee wa mbere njuge njitagwo ithe wa Mwenja na niki hakinene muno iria tukuona tutigitwo ni mwanake munini mwanake turendete yona guka rugama ngaja niki gitumaga muhenanie mungikiwa ni mwanake murendete atia mutiranduragia guku na macira kwanja we mwenyewe ithe wa Mwenja ri ndurari ha muthenya ungi kunjira mwera waku nduri uracoka no reciria ndirangu au handu arakinyire kinya guka aregana na rugano ruru afuta handu ithe wa Mwenja arakinyia raiga kwi muthenya wa gatatu niguo ndirangu ahurukio ni Mwathani I object niki gituma munyirire Ngai kingenyo mungikiuga atia ndirangu arahurukio ni Mwathani na ni mwe wega biyo ndirangu ni nywe muramuhurukirie
Na nĩgĩkũria ndĩmũhoya ihoya rũgano rũrũ nĩ niĩ ngwandĩka na nĩ niĩ ngathoma. Agĩkĩrwo nĩ wega mũthee atina thĩna gũkũ nĩ gwaku o ũrĩa ũkwenda. Mũthenya wa mathiko guka akĩrũgama. Mwena ũyũ mũrĩega. Wa mbere njuge ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro rĩrĩa nguona mbembe ciakwa itũgũtĩtwo harĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ. Anyway, yakimwagika kwĩroreka nĩ tapas. Reke tũthome rũgano. Rũgano rwa mũtigairĩ Ndirango Njaga. Gũciarwo. Ndirango Njaga aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Kiambu nĩ aciari ake nĩo Mwendwa Nĩirĩretwo Nyambũtũ Ndirango. Ithe no Ngai ũĩ. Guka nathoma rũgano. Rau handũ arakinyire andũ manjia kũrania rũu kahe rũgano rwa mũthemba ũrĩkũ. Arakinyire ha gĩkuũ gĩake. Gĩkuũ gĩake. Ndirango nĩ arakuire gĩkuũ kĩa ruo. Gĩkuũ gĩa gũcaya na gĩkuũ gĩa thoni mũno. Kwĩ mũthenya wa gatatũ Ndirango nĩ ahobanĩirio nĩ andũ a itũũra aiyĩte ng'ombe. Akĩhũrwo kĩndũ gĩgwĩtwo mob justice na agĩcinwo. Tũkiuge atĩa? Ndirango nĩ twakwendete wĩ mũnini waneneha ũgĩtua ũru. Hurũka thayũ Ndirango na Mwathani wĩige karumbeta gaku wega. Ũyũ no akaiye. Na rĩu andũ arakinyire guka arathũkia ũhoro. Arĩkia gũthoma rũgano-rĩ ndanaikara thĩ. Arenderea. Nĩ hena ũhoro ũrandigithia mũno. Ndirango nĩ gũcinwo aracinirwo. Atũtangĩka ũguo-rĩ tatangĩcinwo tũrĩkie ũhoro ũyũ handũ ha gũkĩmũthika. Nĩ ndaigua ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa nguona mbaũ ta ici njega ũcingia kametha igĩikũrũkio harĩa tĩri-inĩ. No gũtirĩ kĩndũ guka endete ta kwĩjichocha. Kwende gwitũ kũrokĩte ageni guka kĩanjia kwĩjichocha. Nyekei ndĩmwega mũranyona haha. Nĩ niĩ mũigua andũ gĩtwo Mashujaa. Nĩ niĩ twarũĩrĩire wĩyathi. Reke ngũre tũtiang'eng'anie na mũthũngũ ũcio. Nĩũrona kĩrema gĩkĩ kĩ haha? Akĩhumbũria cati. Nĩũrona kĩrema gĩkĩ? Ĩno nĩ rithathi. Cũcũ akĩnjĩra. Taigua gũkagwo gwĩchocha. Nĩũrona kĩrema kĩu aronanĩrĩria? Atuthirwo nĩ thenge. Kiengei Live. Mwĩroreri wa Kiengei Live ndũkenyanyie mũtambo waku thutha wa ndagĩka itarĩ cogo nĩ tũracokereria. Kiengei Live. Kiengei Live. Mwĩroreri wa Kiengei Live nĩ twacokereria na tũthiĩ na mbere. Hũrĩra andũ arĩa me mũciĩ rũhĩ rwega na mũndũ wothe wĩ mũciĩ ũkamenyaga atĩ o mũthenya wa Friday tũrekondaga gĩbindi gĩkĩ mũkawa-inĩ wa Blue Springs Hotel Thika Road. Na kũingĩra gũkũ gũtikoragwo kũrĩ goro no magana matano ta rĩu aya mũtigĩtie 150. O gĩcagi gũtiagaga kamũthuri kana kamũndũ kahonokaga nĩ thĩna rĩrĩa kaharĩte gakaga matarania. Au ndimenya nĩkĩ rĩo wĩ mũharu maũndũ mothe matwaranaga na raini ya thĩna. Nginya ũngĩhũrĩra mũndũ thimũ skiza no ya gũkwĩra wĩna thĩna. Tondũ mũhũragĩra we ona ũkwendaga kũmũhe story ingĩ no ũkaigua na kũrĩa skiza-inĩ. Mungu wangu we wajua sababu. Kana wakorwo umĩte gũcambia mũndũ kwaja atumia wako mama gũcambia mũndũ alafu kahũrĩra mũndũ ũngĩ thimũ ũkaigua ndũngĩgunĩka na kĩndũ ndũngĩongerenwa nĩ ũndũ wa mũcene mũingĩ. Arĩkĩrwo wa gũcambanagia. Abu ndimenya nĩkĩ wĩ mũharu gĩcagi nĩguo thiaga ũũ ũthiĩte ũguo ũhũrĩkĩte. Ndimenya nĩkĩ crusade ciũkaga gĩcagi we mũndũ we mũharu. Na nĩwe mũndũ ena thĩna rĩ nĩakorwo convinced na hinya kũhonoka. Gwitũ kwarĩ mũthee wa gwitũ wetagwo Warĩci ahonoka ena thĩna. Wamuonaga warũgamĩte crusade-inĩ na mbocori
Hindi wangarite. Rugamite kwaje uko kumita muhuje wa Nairobi. Amendagiria mundu guena baba. Ahuje Nairobi ile ginyage cirapa mutigwa ndu woritu. Bamba na kuinua. Kwa sambambu wewe ni Bwana. Iwa kadeo etana ni wangapi wangependa kuokoka. Wewe ndufosa kwa tene kigo kiria waigua ni thina ura winaguo. Tondu hunjirio horo wa thina ni uguthira. No iru wona ta wahonoka hau muko kuingira mbia. Ni rwako situation ni teo. He situation ni igire mundu ageragira iyo. Wona ta wahonoka hau ukugia mbia. Iguaga Adam Aiko ku no guthekari. Yoge kaya. Ona mundu miro. Mundu se umirago. Koro sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Naja mbele zako. Aki nimekuja. Nimeishi dhambini sana. Unaona uatiri ni kuhonoka ya fiu. Naomba unisamehe hapo sana. Uniite mwanao. Unifute kwa futa hiyo jina. Odoa jina Justus Mwirigi. Odoa. No mutheo tareki arutaga bone thiti. Tareki thata wanu makire hoto igwa muri mori ongi. Ate mwirege goko ate kira retware kira mundu kwaja mundu cio rahoire mwiroke anyone urajihoire ndoro ora ciangenete atia na guthia kirumanaga o mucie ndagitari wewe moici takore hiro thece ng'ombe ndigana ukimithesa turungi ng'ombe yukiraga yukite riko na tene athia mugunda we moici Mami to dira kejoria. Na githe wari cinda rahonokire. Ndia kwiririe gwitu we. Hau ndi ndata gukone muthe tondu etanire. Watoria. Baba kimwira, "Ware sigo kuringa we." Kimenya haha kiundu muthe aubika. Na kaiguaga wale sigo kuringa we gakamba he aya othe we kuma Kirinyaga coka ni moko manyu munderie kurehe man more wapi more atongoria ni nyituge na gwa moinge ni njoho twake nyumba mwamena na mwamenithania moinge na mwendana ne mwaiguithania moinge twake Kenya ciana ici turaciara cione mutu inie nguganie ni gutema muthungu athekaga cong'eke ngwire tiga gwitua kimenyi kuria riangi muthungu ni athire na ndagacoka twake Kenya barengiuka twamuthi twarua ithuothe Ako umete mwena wa Kirinyaga uga abai ndamba gukethia andu a muci umuthi na ako umete mwena wa Nyeri mwena wa Kiambu kana mwena wa Murang'a uga thai umenye Mugikuyu augire ati rurigi rwenja that is mucie utiagaga gya kuoba nima yo thirikari iraugire ati akwa rurigi ruu ni rwa naironi mucie ucio ndiaga mundu ikuoba Iria marabanire paper bagi makimenyaga bachelors nimo meguthinika muno nwe andu are mavikani shopping matithiaga kaingi matumaga atumia mao na atumia mao ni raithi gukua turatathi bachelor mena thina mwingi nawe bachelor ndiramenyire njira ingi akorenda gwika shopping ikagarita rimwe mweri alafu ugika ndugatinde ugikuania maindo maingi kuwa mubuto na tai tawathi gwateira ucoke wakinya wagura indo utue mubuto na tai bagi
no kwa mutirerwa bure ndirauga undu wa mbere ogwika tai mwena uyu mutungu wobe mwena uyu munini wa mubuto ni murona ino ni tutorial ndivagia mbia nyingi muno ria nguthomithia mabururi manja ni munyaka mwena u matano ni kumuonia mubuto mutheri no ingi ni ofa so yone step 1 step ya 2 ufodu mubuto wiganane na mwena wa thutha sorry ufodu na mwena wa thutha wiganane yeganana no wikire indo cionde urenda gwikira no wikire nyanya na nyanya ciikiragwo kuguru kwayo itekamondane niona mathano me kiondo kimwe ni maringanaga ugekira thukuma yo yuma step k so step 3 na ya mwiso tayire obire aba yakinya aba umekire ngaboni round usuti ondo momo warikia kuopa round umeove tight umenyitania na mubuto uria mwena uyu unyitanie very tight umekire tight pio warikia maguru mubuto umaige wega ndoba niate umaige tu wega ucoke wikire na winuke you are very good wapi makofi ya more kutoka Kirinyaga Kiengei Live Nirwathi mathiko maitoko kaigwa ginya kurirwo yani mathiko maitoko igwa ginya imwana arafu ona imwana icio ri ciina ma shades mairo ni ndona gogo ni ndigwa nigekera mubuto wa jini maizaini makwa imono cio kao by the imono cio itoire ku na makari makahaya cio ciuka agicai kwenderia mundu gwe ciruga mago cirita inya ici ni tega swiri ciina ma shades na t-shirt cirona ni agathuri ga 6 pack ta gakwa nende nego banga itabangite riu igibanga igano igana mewetha reke ngwire kana ni hane June wetha ora ngohana ni ndi sawa riu reke ngwire imondo icio ka afsika ya goko kumo kwanyu nuko ka imondo icio kete mathiko ba mundu mutongu karuga yani jana cia tukwago hi muno thotho tia itoire ko jana icio hindo wewe na ruhiu na ni ndira mathiko tondu wenda mathiko marikio thie thara riu rugamite no tondu kiga baka na mbere tondu kiga baka na mbere ri rugamite o mathiko ino na kovo na igotire kinyete haria Kameme na wina miaka 17 pia 17 no ana mundu wa miaka 90 no gesagine gukuragia mundu indo rugamite ona banga na tufa muhuko uyu gutire kindu wena kio kingiteithia mundu banga tufa muhuko uyu na musakwe mucine wathie mugunda uhihie waru wi muhuko uyu gutire kindu wena kio kingiteithia mundu at that particular moment umani uraigwa mathiko macio ani wathikire ginya mathiko maitonga ura ginya mararirwo ginya okeria tongienda gutonga arafu ukue marire oguo igwa gati asa mathiko maitonga magaja gwati arafu ginya maritwa ni kurenganga
You need to know what's up, you know. Engineer is gone. Do you have whiskey in your car? No, man, come my mother ni ona matire ragirwo hau. Uigua na kuma cani ni. Uigua ginya. Uigua ginya mũrũta mwĩkia ice cati-inĩ. Baba wa mwanake ata no kwĩrĩirwo biũ uigua gamba. Ede mũndũ mũtongu nginya maithori matirara ko mahutie thĩ nĩ ũndũ wa makeup marategwo haha maroka maigĩrĩte kotoni-inĩ. The noise gone. No mamuthini uigua. Ede gũtirĩ nginya ngacibu nĩ t-shirt ya Jubilee ĩrengetwo aramira na Ruto. Aya. Ena kana ndenda kumurehera haha. No wega andũ makamenya rugano rwa mũndũ emwo. Naka kaugĩte poemu yakwa manjega kana nĩ kaugĩire. Na gatikugira ndi haha tone gutuika emotional. Na kaingĩ nĩ ndatuika emotional he akira mũndũ ngiri. Ndigũikara na kana gakarĩra goke tuka appreciate niguo etuga tuitukũrĩte iheo ũguo haya wape mikono mizuri turudishe mikono haya kusanya mikono yako ni kanitha wa Baruya kila mtu akusanye mikono kila mtu akusanye mikono yake weka tu namna hii weka refu ya kushika ukari. Haya, sasa nataka tupigie bibi Ladasha makofi mazuri. Wape makofi mazuri. Haya, kuja Lasha. Haya, makofi mazuri ya Ladasha. Sasa Thank you DJ Karis. Rugama hau, watigia miaka 26 uhike. Aiongei sukumai. Sasa Poa. Unaitwa nani? Abilasha. Wa nani? Mom. Kwa class? Pre-unit. Una drive gari na kaje? What the model of your car? Yogi wakauga Bugatti ya plastic. Nasomeaga shule gani? Lily Academy. Ukiona mwiritu wothe warora baby Ladasha athomire cukuru wetagwo Kiengei Hiu Primary School na moto wĩiguithanie na mũkũmbi. Imagine ukithomera cukuru ina moto ate wĩiguithanie na mũkũmbi. Sasa unataka kufanya nini leo? Kusema poem. Welcome. Sie nakaa hapa sema poem. This is the life story of Benson Gazongo, aka Mothe Kiengei. My name is Abilasha Modhoni. I'm 5 years old. Welcome. In 1986, at Majimazuri village in Eldamaravine, there was a jubilation that a baby boy was born. He grew up to be a hyper boy and always on the move with a funny walking style that made his mother nickname him Kiengei. He chose to use the name even in later years as a comedian. He attended Majimazuri Primary School. Later they moved to Nakuru, where he attended
Utumishi Secondary School. Life was not easy at all and caused Benson to drop out of school in Form 2 due to lack of school fees. He got a job as a watchman. Later, he became a Buddha operator. Today, he is a radio presenter, comedian, a businessman. He is able to manage all that. He is married to one wife, Kezia. They are blessed with one daughter, Opa. His wife describes him as a loving husband and a caring father. Asante. Ikarare, okenewe dekere, wenga urere, okeniona medeko, wegekone jaba, shame deko, jaba shame kwekwe, wewe kenere, forori wote okireteki, Kiengei Live.